Kamau nĩ andigĩra mbirũ ĩrĩa itangĩhota kũrĩha, ona bamĩrĩ yake ndĩngĩhota, tondũ Kamau ndarĩ na aciari, Kamau ndarĩ na harĩ angĩhocia mwĩhoko. Kamau arakoretwo hingo yanjĩrĩria kwĩrera, tondũ twaikara na Kamau ihinda rĩa mĩaka 4. Ũguo ndingiuga atĩ Kamau ararĩ na mũgũnda kana kĩndũ angĩendia. Ningĩ ũhoro wa mbiru, nĩ tũrabangĩte mathiko nĩ rũciũ, tondũ nĩ kũrĩ na mũteti watwĩrĩire atĩ nĩ ekũrĩha mbiru ĩyo, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndanarĩha kana ndarĩhĩte mbiru ĩyo. Rĩu nĩ tũrarũgamirie mathiko ma rũciũ, tũthiĩ kũrĩ arata na andũ a wendi mwega, na nĩgetha matũteithĩrĩrie kũrĩha mbiru ĩyo. Nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. Huyu SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000. Ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ aingĩ, amwe nĩ makoretwo makĩona ta ndatigirwo kũu, ta ndaneirwo mbia. Niĩ ngamenya ti kĩndũ ndaneirwo na gũtirĩ mbeca cirĩhĩtwo. Rĩu nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ niĩ twĩyarĩte haha nginya na bamĩrĩ, nĩgetha andũ a wendi mwega mahote kũigua kĩrĩra gĩa bamĩrĩ ĩno, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ baba, ndarĩ nyina.